So yes, sex during pregnancy is okay. Incidentally na kwi handu makinyaga kwi handu maugaga atiriri mieri ire ya muico riri unogereire ri tiniteithagia kuhingura pelvic nigetha mwana ahote kuma wega kuo ni wega ugatindaga hau ndikire ndiramenya wega kana niguo kana ndirakimenya riu no maciri bandagitari ba gicagi ni akahari psychologically ura muthuri ombitwo no aigue guoya to ni areciria ngai mwana ucio kana ageciria kai mwana angikia guoko agucie kiria twarikia gucia Ndaigo muno kana mwana no arute guoko ende urakobana mutumia waku ena ihuri na mwana ni akinye hakuhi guciarwo ati arute guoko ati mwana aikie guoko gwanjite kire tudiaga ngire ona muthuri ngwirago na ngikona kiga kigana kiriku ndangikinya hau so kugo mundu ndafati gwitigira kwina thuri metigagira makauga we na ngire hindi marahikanirie ni mwana wa mbere mena guoya akauga he we ingingira kuria thogothe kana thihiti kundu kuni gwa kuingirwo kwi ungi nake pregnancy imuheaga urugari utarathira gwakana to a point ona muthuri ungikwira andu amuthemba ucio mundu athingira kore no gwika atia no kurikia tondu akoraga kirugari ki akoragwo erindi hingo ciothe nginya githira barabara wiaga ndagatinda nyitete muthuru andrenda mutige arenda tu araigwa muritirire tondu araigwa kwenda uguo na araigwa mwendanitie na araigwa kwenda giko giki nginya muthuri akora ni ukiri muthuri njui wanjiria una ni ndiambite kwihitha arakenda thacio so yes it's wrong no andu matamurane hindi ya pregnancy. It is okay unless dagitari ndigite ni otherwise Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ tukwiraga tabarĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ ukaga nigetha gugutara gukuonia njira ona ningi gukuonia maundu maria batie gwika nigetha ũgima mwega wa mwĩrĩ waku ukorwo wi mwega ha niho twaragirie ndeturitangirio kundu kungi tutire stress na twikaraga twikenere hingo ciothe nigetha gutigira maundu mothe ni magacira ninjitwo ngugo wa Karaja MC mubui wa mbari ya marigo ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa support ire kuretwo gitunengera ni tondu wa uri kuretwo kirugama hamwe na ithui twakwira ni wega ni tondu wa kurugama hamwe na ithui ngai akurathime thina beno ko subscribe no gushare no comment nigetha gutigia ni twako twikinyira andu ingi o ta uria kohoteka hire tukwere siku mwega wa mwiri especially hire tukwaria maundu mangi ni ngwira ndihota kwaria maundu mau no ni kuri na mundu hota kwaria maundu macio mothe etagwo tata wanyu wa murio atiraketheire wa muthenya umbuthire ketha akora gitari maundu mere gutara maria tuigeire na ni joy ni muhaririirie uguo ni tondu no akimenya arakiri Valentine na ni acokete na thutha wa kuma Valentine njira yayo ku enjoy ni wendo naguo wendo ndiye kana nikuo gutamurana karibu sana totwarane New Day Housing Limited ane edia abroti na migunda nguthi guku bururi-ini marakwenderia broti mwena wa Jos Kadofo-ini kilomita 10 kuma barabara ya Kagundo broti ici na kundu kwina mai barabara makanitha mathukuru Ndeto njega ni ati broti ici ni cia muigana wa 40 by 100 na ningi uhoro mwega ni ati broti ici irendagio muigana wa ciringi 500 na riu ni ciringi 460 ningi ni mari na mugunda ungiako petrol station mwena wa Garissa Road kilomita 5 kuma Mwingi Town na mugunda uyu ni uhutitie barabara uhoro mwega ni ati ningi mugunda urendio milioni 1.2 no ani na ukwatuke namba cio cia thimu 0722 75 1975 ona kana mahore kwatukira 0722 84 3565 ona kana no macere wafsini cio mwena wa Thika gatagati ga Shell petrol station na Total petrol station Mco Plaza gorofa ya kere room 206 New Day Housing Limited providing our clients with extraordinary services for a greater purpose. Thank you. Otorenda kumenyithia ni ati tata wanyu ni akirikitie gukanwa akione na nguo ndaihu. Nigetha andu aria baiga nduikagira nguo ndaihu bakiore uria uracio. Ndinaciona, you know. Tondu guthie urio kuo. Ndiakuriria atiri no nginya ukendagia nguo ya. Because space ino ni yaku na guti mundu ngitagwo Karo your health coach tiga we. Exactly. Na number 2 ndungenda ni andu othe.
kwenda na megukwenda na mategukwenda riu gutindo ndukenea marakwenda How was your Valentine? Ndukire ni rona raja ini ni rona raja musaino muingi rona nginya ni wakirisite na kiri ndirakiona ndiri uraima ni thondeketwo wega ngaroro wega ngendwo na ningenda ni by the way urago you look sexy Valentine zirari njega ni no kushare wendo ngakorwo ngishare wendo na andu aria nyende na wendo Valentine's ya tu atia lovers you know sharing that love kwenda na gutire utendete kwendwo ti mundu utende wendo ni kindu githaka yes ndukiithi mafans maku mafans uhoro waku riu hihi we ni uragire na Valentine njega hihi riu we ni uraigua ukenete uraigua turaigua tukenete riu hihi hari oriri ugitwirorera ukenete uguo kenaga riri uratwirorera ri ni uraigua ngoro yaku ithuthikite ni uraigua go smile ni uraigua gukena na nikio tukite ha nigetha tugukenie tugiguthomithagia njitagwo Carol your health coach kana tata wanyu wa murio na ni joy ukoretwo giturumirira na ni thank muno ni tondu wa guturumirira ukoretwo gisubscribe haria YouTube channel yakwa ya Carol your health coach haha kwa Ngugi wa Karanja MC nduri watiga gutwenda na gutwenda nduri wariganirwo ni gushare video iyo nduri wariganirwo ni yani Ngai amurathime twikuria guothe na nitugukire nigetha twaranirie utucarie kuria social media ine ona kuria guo nituthiti tugikagia tu video hana nigetha tuguthomithie riu ndigukire nigetha gikugaire kawendo gaka karia ndiraigua tondu ndiraigua gutuma ndiraigua ona gikorwo mundu nona chance ya gutwarwo out ndwitware life is yani mutore wikara ukiunyitaga na ruo itungi surprise irorerie ri no ru tukumenya ate tukumeka twina voucher igire ni voucher tungenda guthiraji handu uke othie na raji riu nie magathi na muthuri na kigugethi na muhiki handu kai twathi gwika atia raji kana spa kana kuria guothe talk to us tatwire andika SMS hau uguo tatwandikire message twire no tuhe gitumi kiiganu kiria kingikorwo wende yes tugukire karibu sana undu mwe tu ni atiriri umuthe gwera tukutukeririe horo wigi kwina ndungi muno makoetwo magituria ciuria ni ati twenda kumathomithia horo wigi kuonana kimwiri hindi ya mutumia ohete nda is a very nice topic turafatara ku discuss nigetha tukumenya hihi mutaratara ukorwo githiaga ate kuguo wera tura ni koretwo gituria ciuria cio ciothe ni tukwenda tugie na conversation nigetha tukorwo tukiambiria no kiuria kiambere ni atiriri is it good to have sex during pregnancy yes kuma hindi ya mundu ohanda yes ni njega ini wega fiu no riu ri kira gikete ri ria mutumia ohanda ri hormones ciake ni cicenjagia na o mundu kiumbe gwiraga hingo ciothe mutumia ohanda uririkanaga ni ga factory hena mundu ngirathondekwo thiini wake koguo it is not business as usual so hormones ni cicenjagia kwina atumia amwe mathuraga nginya muthuri wake na ti kwenda ni hormones icio kumwenda kwenda kuguo na ndangenda ku imagine sex arafu ringi riu nda ya mbere mieri ya mbere aria magiikaga ri indo na morning sickness yararigo riu niki gikiroka ku iki so ndirenda gukuonia ati kwi scenario igiri kwi ungi nake haya acio ni turatha no munyita ona ndirauga ni uri ku tigo kimweciria kwi ungi nake pregnancy imuheaga urugari utarathira gwakana to a point ona muthuri ungikwira andu amuthemba ucio mundu athingira kore no gwika atia no kurikia tondu akoraga kirugari ki akoragwo ready hingo ciothe nginya githira barabara DJ wira moto sana ugiaga ndagati ndanyitete muthuru andrenda mutige arenda tu araigwa muritirire tondu araigwa kwenda uguo na araigwa mwendanite na araigwa kwenda giko giki nginya muthuri akora ni ukire muthuri njoi wanjiria una ni ndiambite kwihitha akenda thacio so yes sex during pregnancy is okay incidentally na kwi handu makinyaga kwa andu maugaga atiriri mieri ire ya muico riri unogereire ri tiniteithagia kuhingura pelvic nigetha mwana ahote kuma wega kuguo ni wega ugatindaga hau ndikire ndiramenya wega kana niguo kana ndirakimenya riu no maciri badagitari bagicagi ni akahari kaba gwika ati hari uguo no riu psychologically ura muthuri ombitwo no igue guoya to ni areciria ngai mwana ucio kana ageciria kai mwana ngikia guoko agucie kiria twarikia gucia ndaigo
Ito ndaigwita mundu orĩtie ũguo atĩ kana mwana no arute guoko. Ede ũrakoma na mũtumia waku ena ihu rĩ na mwana nĩakinye hakuhĩ gũciarwo rĩ. Atĩ arute guoko guo. Atĩ mwana aikie guoko gwa njite kĩrĩa. Tũrĩaga ndu. Nĩ mũndũ anjũririe kĩũria kĩu koguo niĩ. Agũcokirie atĩa? Of course Reke ngwĩre. Kendarĩrio na no kũhe mwĩroreri witũ. Mbere no tũthekera no kũhe mwĩroreri witũ wĩciragia ũguo kĩũria na rĩu niĩ ndingĩmũhutia mũtumia wakwa tondũ no ko mwana nĩegũika atĩa nĩekũigua kana nĩngũthombotha mwana ime kĩndũ ta kĩu. Wa mbere mwana ũcio akoragwo thĩinĩ wa amniotic fluid. Na thĩinĩ wa amniotic fluid nayo thĩinĩ wa amniotic sac he kabagi keho gaikĩtio hena kĩmaĩ agaikio kabagi-inĩ ĩgacoka ĩgathiũrũrũkĩrio nĩ muscle hinya mũno ĩtagwo uterus. No menye hinya rĩ nĩkĩo ĩimbaga ũguo ĩgeterera ĩkareka mwana mũgima aikare hau. Hinya mũno muscle ĩyo. Haya ningĩ kĩngĩ kĩa mũico rĩ nĩ kũnĩkĩte haha ũguo na rĩingĩrĩro. Rĩingĩrĩro na rĩu rĩingĩrĩro na riumĩro rĩa mwana ĩkorwo rĩrĩ hinge. Ĩgatilti hanini. Ĩkaiga ũguo na ningĩ rĩ ona mũthuri ngwĩragwo na angĩkorwo na kĩga kĩigana kĩrĩkũ ndangĩkinya hau. So koguo mũndũ ndabatie gwĩtigira. Kwĩna athuri metigagĩra makauga we na ingĩ nĩ hĩndĩ marahikanirie nĩ mwana wao wa mbere mena guoya akauga we ingĩingĩra kũrĩa thogothe kana thĩhĩtie. Kũndũ kũu nĩ gwa kũingĩrwo. Tondũ rĩu rĩ mũndũ kũmenya thaburia nĩ ya gwĩthambĩra nĩ ya kũruga rĩ. Ndangĩthambĩra. Yes. Ũgĩtinda ũgĩthiĩ gwĩthambĩra thaburia-inĩ. So yes it is very very okay unless mutumia ũcio ena health complications. Good. Kiu nĩho ngwenda kuuria atĩrĩrĩ. Are there any instances mũthuri eragwo ndagakome na mutumia wake? Yes. Tondũ kwĩ health complications nyingĩ ciũkaga thĩinĩ wa mutumia. Kwĩna mutumia uterus yake no ĩkorwo okay ngũgeria kwerethera na gĩkũyũ ũrĩa merethaga but medically ũguo tiguo ĩtagwo. Yagĩrĩire gũteithia mũndũ eciria. Kwĩna maugaga atĩ uterus nĩ hũthũ atĩ nĩ kũrekia mwana. Kwĩna atumia makinya handũ makĩrwo nĩ maheo bed rest. I want to say kwĩ medical complications kadhaa nyingĩ iria cingĩtũma mutumia erwo ambe weherere sex tondũ sex nona hena nduthũrano. Yani hena impact. No nako hatirĩ na impact onako egũthiĩ kahora rĩ harĩ ona impact ĩgwĩka atĩa na ũmenye harĩa mũthuri aingĩra nĩho mwana aingĩragĩra nĩho aumagĩra. So nĩ hathogothwo he medical complications ingĩkinya ndagĩtarĩ under the recommendation of the doctor. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ mũthuri rĩ nĩatige kũrekereria mũtumia athiĩ antenatal clinic wika. Nigetha mwakinya kũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũũria ciũria ici harĩa. Ona ũkĩre ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ona iga tũtigakĩonanĩrĩo no ngo ndigũkĩingĩra thĩinĩ to ngĩingĩra haha igũrũ. Yes, you discuss na ndagĩtarĩ waku nigetha understand. Nigetha rĩrĩ mũthuri akĩingĩra amenya harĩa atangĩkĩra. Amenya atĩrĩrĩ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ekũgera tondũ well no uthi na muithikiri kana ngari kana ndege kana maĩ bora ukinye kũrĩa gwĩkaga atĩa ũgũthiaga. So it is kwĩna complications cingĩtũma wĩrwo ndugake atĩa. Aya kĩndũ kĩngĩ kĩngĩgirĩrĩria ndũgakorwo kĩgĩa sex na mutumia hĩndĩ ĩrĩa ohete nda nĩ rĩrĩ atĩ rĩu ndagĩka ya mũico maĩ nĩ maitĩkire nawe no ũrenda gũthiĩ gwĩthingĩrĩria hau ndũngĩ. It is not even right. It is not possible. It is not okay. Yes kwĩna andũ maugaga atĩ sex nĩ nyihanyihagia labor pains. You don't know. Tutiemenya. So yes, sex during pregnancy is very important. But mutumia akinyia wiki 16 rĩ ohete ndari ndabatie gũkoma arorete na igũrũ ũguo. No nginya macenjie style. Rĩu hau nĩho ngũthiaga. Nĩ wa gũkwe. Mũndũ ndagagĩthi kũrũgĩrĩra ũrĩa gũtagĩrĩra 16 weeks. Mutumia ndabatie gũkoma arorete na igũrũ tondũ ahota kuhinyĩrĩria mwana ahota gũikarĩra mĩkiha ya uterus ĩrĩa ĩtwaraga thakame kwĩ mwana ũcio ahingane ekete no akue. So wakorwo nĩ mũra have sex during pregnancy no mũhaka mũcenjie positions no mũhaka mũtuĩke creative na positions mũrahũthĩra. Well ndiũĩ ndũ gũkĩringana na andũ iria mendete na gwĩ positions makĩria ma 365 nĩ ũguo. Yes, kwĩ positions nyingĩ gũkĩra ta thikũ mwaka o thikũ mũthenya no mu practice imwe mwaka ũthire mu practiceaga. Yes, koguo be creative. Nĩtuo njĩra meko igũrũ rungu rwa gĩtĩ metha igũrũ kĩmũtĩ igũrũ whatever anything just be creative. Na ningĩ nĩ gũkũringana mwĩrĩ wa mũndũ ũcio. Kwĩna andũ mombĩtwo me petite kwĩ angĩ mombĩtwo marĩa nene. Of course you know o mũndũ mwĩrĩ wake. So be very creative with the positions and also mũthuri wa thĩ tiga gũterema. Thiĩ pole pole, be careful. Don't force it. Na tondũ
he kiuria na nijui no koni ukunjuria kiuria kiu na reke kamwira unjurite ke ngucokerie kuri ucio utangihota guthii okay muthuri ni possible eterere meri kenda uguo kuma riria mutumia ohire ndakinya ona kiuri ni atiriri mutumia si agiciare na ciara immediate ndungiingira weterere kiuria kiuri ni atiriri nake muthuri mutumia nero ndabatie koma na muthuri wake muthuri ucio abatie gwika ate ni gwetha mpango kana niki ni ndugamiriria andu me haha nigetha njurie okay tambe unjire atiriri tena cokia kiuria ki muthuri no hote guikara tari na sex anini maybe could be 1% or 2%. Is it psychological? Nego tu mundu atuaga asa no itokire ena pressure ndakuruta na nyama no iragithondekwo no cithondeka no menya thuri ingi muno manyoga man ki muno niko kwina andu maoptaga yo kwina andu ingi muno in fact muno manyoga kunyonga ukaigua muthuri bafu Olio kauga ni gutendera kana tenderuka sisi sejo no waganu anta ewe yes wajulia tiriri mutumia ucio werwo bed rest na daka have sex and their pregnancy kana thamiri yake ndirenda hormones ciake ndirenda muthuri ucio abatie gwika atia ni ndikuga uthio gacaria mpango wa kando no inyueri tondu mwendu una ni mwaranagiria ri sex ti penetration peke yake kwina maundu mungituika creative namo muteithanie inyueri tondu ni mwendanite na ni nyu mungihota gwika atia sex is not about the physical no gukoragwo na intimacy ingi ni gukoragwo na cuddling ni gukoragwo na hugging ni gukoragwo na kissing ni gukoragwo na kuhutania ni gukoragwo na njira nyingi muno mangihuthira so araniria ni muguteithania finally no mukuona njira panapo nia pana njia bora kuna nia kutakuwa na njia so teithania handu ha guthi gucaria na kuunja rathi gucaria urehagira mutumia waku muimu wake wathi na kuunja wagia pleasure ya second thate kana ya itha okay ti itha rimwe ndikoragwo na itha rimwe maximum ndagika ithatu iyo pleasure itume uharaganie muturire waku tore igua we guilty uturehere mutumia waku mathina we nawe utore wiki so that pleasure ya ndagika ithatu ri is it worth it that is the question you need to ask yourself and then patience ino ya mieri ino ri tondu ti mieri kenda tu tondu rikana mutumia ya mwana afati gucoka postpartum mundu afati gucoka ho thutha wa kaida kaigana atia ni gukuringana na mundu first of all ni gukuringana ire mwana ucio na njira iriku ni CS ni normal delivery na koni normal delivery ni ya tarurirwo he handu he mwana okoragwo munene no muhaka tarurwo kwi aria matataruragwo na kwi angi matagubatara gutarurwo so it's tiga ku imagine ugu renda ku imagine gutarurwo kundira urandora na ciuria nyingi muno ndukanjurie gutarurwo undu matika hutie kanyamu karia gaitu Tigutagira tiga mundu agire kindu ta fistula of course ni gukuringana na riri mwiri wa mundu ucio gucokanaga na ihenya atia so but tene traditionally nikio mutumia agia mwana athamagio agathia gaikario na muthuri ndaingiraga kwa nyumba ya mutumia ucio gite mwana tiguo ni tondu mageragia nginya kumuhe chance ya kuhona so between 3 to 6 months it is okay 6 months okay 6 months is on the higher side ita go postpartum no ndikare video mwana ni okire mtu ni muno gukirona tikihonu riu ni it's still not as pleasurable na gwicire ni turegia na show ya kuria tiriri how do you have sex how do you recover atumia ange maranyandikira makanjira ati ni kuma ndage mwana kigage kwa ni kianda panukire kana ni ndaregire gutumwo ni ndagire gutumwo kugambaga macio no mathina maria atumia maragerera so we will have a show ya kwa discuss ya sex after delivery so before during pregnancy just be careful ndogathie kuhura na ihenya be careful uhuthire akonika sex lubricant karia ngwiraga ngoragwo nako Mirore ni ngoragwo thondekete ga sex lubricant kega ka natural nigetha lubrication nigetha utige gukugia na friction number 2 the position you have to be very careful about the position na of course pregnancy githie ikuraga gicenjagia kwa position and understand your woman yes, position cio cithi gicenjagia kuringana uria mwana ire hena kaundu kanu cio nikira gwatirira tinde mutumia pregnant niguo akoragwo agiaka na mwaki ni tundu twaragio na uko mahutini ni horo wa gwete ugo ndiu kana niguo tondikire ndaingira kuga kirora no ni njiguaga thuri makiugo athuri maugaga hindi yo niguo mwaki ukoragwo hiriririe no ti othe but I don't know ni kuri arume ningi aganu muno they take advantage of a woman tondu hena mundu ria uturia kiuria ati pregnant muthuri wake ndako guthie na thutha kumuringa buti oh Jesus Christ oh Lord guy akamisi tumaguta turia twaku guy akonto maguta twakwa ndugathi gwika uguo anyway well twaugire atiri pleasure
Kwa andu me pleasure no nie personally as Carol, those are things I cannot stand. Wathi na thutha oririkane uterus ino ĩgĩkũ. Actually ndionire ka video kau Facebook. Na nĩguga caria ndĩgashare harĩa Facebook yakwa Carol your health coach. Kageretie ku explain mwana rĩrĩa ohanda ũrĩa a displaceaga indo mara maigagwo mwena ũyũ rwari ũngũ na gũkũ rĩkeherio nĩgetha mwana ũcio one space ya gũkũra. Ũngĩona video ũheaga mutumia gĩtĩo koguo wathi no ingĩra na gũkũ thutha rĩ ũrathiĩ gũtindĩka pressure yo in the wrong direction, which is very bad. It is very bad. Nginya ndĩigua ũrona nginya tũkũnjirie ũthiũ thaa ici, yani ũra pressure from the wrong direction. Koguo nĩ ũracabithia nginya to mutumia tu na mwana ũcio nĩ ũramũtindĩka na ciĩga cia mutumia ũcio. So I don't think, for me as Carol, I don't think it is okay. It is not okay. You don't recommend that? Yes, pressure or make it from the opposite direction. It is wrong. It is wrong. It is wrong. Ay. No aduma tamurane hidi ya pregnancy. It is okay. It is okay. It is okay. Unless dagitari nigite ni otherwise. Dagitari ni otherwise. Na nigetha dagitari uge muthuri athiage antenatal. Antenatal clinic niko tuthia ku monitor nigetha tukamonitor mutumia ucio nginya blood pressure yake kurora mwana ucio ni arakura wega. Da wamenya akono thia antenatal clinic ni gukorwo ukikira at risk na ugikira mwana waku at risk. Riu athuri maugaga ni atumia. It is very important nigetha nawe uhote ku understand maundu maya onawe nigetha ukahota ku understand mundu waku. Yes. Then kwena undu ngiwira gwatiriri ati hindi murakora mwikoma na muthuri hindi ya pregnant ni kuongerera matu. Ate kuongerera matu ri. Really? Process ya mwana gukura, it is so independent. Nekuraga kuringana na phases ya mĩeri nikio mwana athi ari mwega tani kanini gathie nenehete uguo ndutiri ndakwira gutiri handu muhutanagia na hari itumbe sperm ya hutanire na itumbe hau niho wira waku warĩkĩire kugu ndũgongerera matu gutiri matu rathi kuongerera kana kunyihanyihia kana gwĩka atia no mwana ũcio harĩa cia hutanire na cikĩambia gwĩka wa hutanĩirie harĩa cia njirie gwĩform mwana ũcio ni amenyire ũrĩa gwĩkũria so it's not your responsibility no ririkane ni hahinganire hĩndĩ ĩyo mwa have sex na mutumia pregnant sperm icio citithia cikaingĩra na kũu kũrĩa ciamenyerete kũingĩra ũkĩhinganĩte icoka igathiĩ kũ kuma so na ici ingĩ cikiumaga no ciumĩre ngari-inĩ yes ati ngari-inĩ ona handũ hothe hauti handu citangiumĩra na ici ingĩ cikiumaga ino ici ingĩ ciambataga kamwe tu noko gatoboraga thabarĩ ĩyo so nĩ umaga na yumaga ũngĩrwo nĩ mutumia nĩoĩ between after 72 hours nĩ igua kĩndũ kĩu kĩu mana imwe nĩ kiumaga gĩkĩnungaga ũru nĩkĩo igua arĩ mutumia makĩnunga ũru tondũ na nĩkĩo twĩkagĩra ka panty liner nĩgetha ikare hau ikare no mutumia nĩ iguaga ikiuma nĩoĩ ikiuma semen nĩoĩ ikiuma nĩ iguaga panty liner nĩ kanyamũ kau unajua hizi men itutagĩkagĩra panty liner ithuĩ arũme utagĩkagĩra panty twĩkagĩra kĩ ithuĩ twĩkagĩra boxer kana yo underwear yo ti panty okay sawa ni panty okay panty liner no tutheke na no kohe ndurero reke no kodoi panty liner ni no na hindi ya mutumia na kahinda ni ekiraga padi iria inyu mumitaga riu ndio mumitaga ate to cikirona brands na andu makigwetaga brand kana ki nekagira padi ya kunyita thakame riu ri hinda mutumia tari na kahinda ka mweri nekagira kanyamu kangi kahuthu the writer one kanini kahuthu ga kuritirira undu uyu nigetha waitika ndugagitikire kiria ta imagine ugitikira orucini ori rathi wira arafu ku gutinda ukinunga uru yes okay now I understand anything that we can discuss maybe otogutugana atiri arume ingi muno tufati uko tukimenya na etha ko tuki understand mutumia uyu ati hindire pregnant ni afatara a lot of care ni arafatara kumenya na ningi ni ukota gucera nake nigetha umenye different times no hote kumutwarithia na njira njega uririkane na ni ngwiraga na ni njiraga mwiroreri na muthikiriria wakwa mutumia ucio ti normal it's not business as usual ndirauga atumia methunure muno no uririkane hormones issues nicio cidictateaga ni igua ni urenda bebe ya kuhihio bebe ngara na urenda nyumu na ni thake cio is it true ando nginya ati mutumia ringi pregnant rindo na kajuka ngati nginya naretia ngwarana ati mwana arenda ngwarana ngwarana mutumia ndukanywe njohi wina unginywa njohi kana dawa nikio mutumia ohete ndabatie kunywa matawa ni a preventaga process ya mwana gukura uri agirire
koguo njohi ithie kahotomia mwana uyu gukura uri agirire no ciene kana thigara agatuma ciega imwe cigakura kana cikagukura kana hakiri akane interfere na mwana tondu o ni muoyo o ni mundu ngiakuite ni abatie kwimenyerera so cravings ni ciukaga ni tondu wa hormones na cravings ingi ni ciukaga taru ri kwina hindi mwana ara develop hindi mwana arakura ndwarari na njuiri ni atumaga aingi ni maheaga nyina kirungurira. That is something ni tondu mwana ucio ni arabatara some minerals agacigucia agatunya nyina so process yo ya mwana guthondekwo ri ni heaga cravings imwe ni kukuhe mood swings ukona ni okurira ararira rira ringi ndaraigua kwaria rira ringi ndarenda ate kugo muthuri understand ati mutumia ucio tiwe ureka uguo and ino happenaga even after delivery postpartum na mutumia agia guteithio after delivery ni agia postpartum depression ni kurigwo mwana ni aririre ma hormones matiri maracokana na nginya wathi thibitari fatie guteithio kuhariririo gwika atia kumenya how to deal with those emotions, how to deal with those hormones and all these things so muthuri no mhaka akorwo akimwirorera ugu akamuthu ahiukirwo tiga kuhiukania nake no ukiandu matikaga advantage no rutono ni hinda riake mutikire kia take advantage ni ga season kanini ni ga season ni ndikanaga hindi ndari na nda batata itwa mwanjirire kengwire karo gutiri hindi ngiuka ukaheo opportunity tariria wina nda na nikio wonaga nginya matatu-ini wa kinya uguo na andu othe marugama tondu wina opportunity nikio wonaga amwe tugithii uguo ni tondu wamenya it is my time guti mundu ta opportunity yake ndori mundu atirire ungita kuru akukohe mundu witorio wiriririe kuruma ta murumere na nda gutake mundu ngigutwira ndirakwira wiki uguo ra hindi ro hote gwatha muthuri tangirira kina gatua matorio kwenda thaingi ti kwenda matamacio ni kuma moimaga no kiandu mateka advantage yes of course kwenda mateka advantage and it is okay twitikirie ituka take advantage hanini ugo horo riu ndikuongerera nge ndigutikiria tuthio ndungi tuge horo Wira ni vitu thengio muno ndirehoka ni wathoma kaundu kamwe kana twiri na twarikanira atiriri ihinda riri mutumia ohete nda akorwo akimenyererwo na akimenyerera onake we mwene tondu mutumia ucio ohete nda no we ukoragwo ni indo ta yeast infection ni undu wa urugari uria wina ku thiini ni akoragwo ni yeast infection ni akoragwo ni UTIs koguo ihinda riu nirio mutumia ucio arabatara kwirora makiria kwina angi manjuragia atiriri karo utwiraga uhoro wa yeast infection na UTI tukorwo tukihuthira kombucha area muthia kugura haria hebeti na happy vagina oil ukanjuria ni kundeithie ni kuthukiria mwana asa ndigi guthukiria mwana waku tondu ni kindu natural na ni kindu kingiguteithia na wona wanyuria kwagirire ni gwika ate ni guteithia so mutumia ucio wi hau struggle na yeast infection ni ohete nda ni struggle na yeast infection na UTIs na rege kana athi haria muthuri mathimona na akakorwo ena infections area yo it is something that is very possible no korwo gitucaria na ni tugukorwo tuguteithia muthuri nawe ndukirore mundu waku akinya haria ate kahora turore positions nigetha tutikae gukionoha mwana ucio no ndugetigire ndukauge ati ni mwana ni ekuikia guokwa kuguci ni egugusogotha asa tutiongerera matu tutikoragwo tuki have sex hindi ria twi pregnant nigetha tuongerere matu mwana ena matu make mwana okaga na matu make na maitho make na indo ciake ciothe na ndungimukinyira koguo ni sawa ni egukura so yes it is very okay to have sex uririkane ona ka sex lubricant no wone haria guku R&B nigetha akorwo agiteithia horo wa utenderu no ukorwo kihuthira indo igire ithatu ire cingiguteithia nigetha ikorwo pleasurable ukorwo ki have sex hindi ria wina pregnancy ugiuga horo ri ndukiririkane ati ndi tata wanyu wa muri na njitagwo Carol your health coach ndirakwihoya uthie haria YouTube yakwa njitagwo Carol your health coach subscribe like share comment o hamwe no uthie TikTok Instagram Twitter na Facebook jitagwo Carol your health coach o follow o like na nitugukorwo tugithie thabari no hamwe angikorwo ni kwenda kwaraniria na ithuĩ twitagwo R&B rejuvenating nature's beam ungihura thimu kana wandike message 0750621563 ni ukwaria na mwiritu witagwo Susan ni egukubukira appointment yako nenda uka kuona Carol your health coach ni egukwirira nginya nduka itu hari ri onako ni ngukwira ni egukwo link up na kiria gicurire wina cio no akorwo agigucokeria na ohale ungithie Thika town uthie witeithie house annex room 201 na wakinya haria witeithie house entrance ri ndukambate na stairs tondu wambate na stairs uguthie ukore room 201 igi uthie uhituke uthie nginya haria he lift
wa lift ya bate uthie ginya room 201 ni gukora kairitu getagwo Beti na nige gukorwo gagiguteithia na nigetha tukorwo tukiaraniria kwina andu aingi nao me matura aria makoretwo aria turakorwo tugika training na very soon ni marikoragwo magiguteithia na products citu na gukorwo magiguteithia na information iria ni to rimwe ni gukorwo nduranyona ndio rimwe ritarutu hana gwaka njora ndio thimu yakwa kuria ri so ni ndirabatara uteithio na ningoretwo ngitrain andu na nimegukorwo magikwariria so thank you ngai wa moyo murathime amwike wega na tuthie na mbere na njugaga atiriri get healthy and stay healthy koguo get healthy and stay healthy yani ndio guga tena giko atiriri wikare wina gwa mwega wa mwiri ugie no gima wa mwiri na wikare actually umathe ugima mwega wa mwiri na wikare no gima mwega wa mwiri Kisungu ni ngumu thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ntondu wa guthina mbere na gututhikiriria in fact information ni turamibatara nigetha gutigira ati ni twakorwo tugithomithia andu aria angi kianjugi uhoro tagucokeria ngatho cia mwanya mutondu wa gutwana hamwe na ithu na gututhikiriria this is so wonderful all the information ino yothe ni ya gutigira ni wakorwo kimenya maundu maria mothe turakorwo tugika no menyo rabatie guikara nigetha ugie na ugi ucio ni jitongo wa Karaja MC tugagucokeria ngatho ni tondu wa guthina mbere na gusubscribe gushare na comment na ningi number 2 guthina mbere ukorwo wi umwe aria makoretwo magiturumira tugagucokeria ngatho cia mwanya thina mbere na gusubscribe gushare na comment iyo no njirire guthina mbere kugutu support nayo God bless you thank you see you next time.